Kore jira nyingi muno cia kugemia micie na riria amwe marakenio ni thingo cia mahiga angi nao makenagio ni uthaka wa mite na mahoa. Ruben Thoita kuma Gikambura kaunti ya Kiambu ni mutaramu wa magwa kinya ni ugemu wa micie wira uria arutaga kihinyio. Ndutaga wira wa landscaping niguo wa guthondeka micie kuhanda mahoa nja na nyeki kuthondeka waterfall na kurega mahua na rugiri. Ungimukora wira-ini uyu waya kuga ni guthomera no Thoita aratwira ati ino ni taranda na uhoti wake wa guthondeka rugiri rwa kwao mucii niguo gwa guciriria andu aingi. Ndara uthondeke rugagira ri rwikenia mundu ungi ruma githimetanitie atia na ni gikona passion ya kwenda wira uriku gitigana electronics yono rone wa he ndire bread ire yabiriria guo. Uhoti wake wa kwandika na gucora rugiri iguru ni wa mwanya wiro ria woyaga ihinda iraya mucoro kana maritwo mangikago mana ta uria mwene eririirie. Tigiri ciothe cingithondekeka tigiri ciothe ngiandika ritwo kana wandike rogo he giria specific ta rwa bougainvillea to ni soft ni kunjaga ruo rothe ngimi direct ri niguo ikaga. Thengia ya rugiri mucii gwa Thoita ni kionereria kia maundu kiundu rita maria angihota gwika na nyingi cia indo iria aingi aitu tuonaga ta itari bata. Tabara kihingo giki giakitwo kuhuthira cuba. Wi mugeni no hinya kumenya uria kihinguragwo kana uria kihingagwo. Mari maguru ma briefcase ngathura rubao rukana tari reri ya mugithi na haha iguru ni urona uguo. Rangi wa mitheba ngurani mucii gwa Thoita no ta mukunga mbura urio tagithe makwirorera. Kuri Thoita reciria orio theregio ngerero thaka mucii gwake rituragira thi muhiano mwega ari reciria riake ria kuhuthira nguniko cia soda na mai kugamia gaciragaka. No ni different ne no wakinya ha ino soda to mapu ya Kenya. Ungicera mucii gwa Thoita to nginyagia umire kihingo kirio kuingireire no ungithura kumira kihingo giki ukugera iguru ria daraceno no bere daya wambe wirorere kirurumo giki kia mwanya. Rungu rwa ndaraca ĩno ni thamaki cia magemio iria Thoita arĩithĩtie. Arĩa maikaranagia hakuhĩ ni magunĩkĩte na ũtaaramu ũyũ. Sera Ng'endo arĩ ũmwe wao agĩtaarĩria atĩ gũtirĩ ũndũ ũmũkenagia ta rĩrĩa ahurũkĩte mũciĩ gwake akĩrorera ũthaka wa marĩa mamũrigicĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte handũ haha nĩ hangenagia nĩ ũthaka waho na arabu ka waterfall gakathondekeire ũguo ndingĩkorwo ndĩna stress tondũ maĩ mau he ũndũ mateithagia hakiri ciakwa ndathiĩ gwĩciria maũndũ ma kũhinyĩrĩria rĩu maĩ makĩgamba ũguo maragamba ngacokwo nĩ thayũ na ngoro yakwa ĩgakena. Arĩa angĩ makĩroka wabici ĩno nĩyo wabici ya Thoita na o mũthenya nĩ atigagĩrĩra nĩe kũndũ wa mwanya wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũrehe ũgemu makĩria akiuga ndarĩ etigĩra mũthenya ona ũmwe gwĩka kana kũgeria ũndũ ũngĩmũrehera umithio. Ũthaka wa mũciĩ ũgucagĩrĩria maitho ma aingĩ kuma na nja no na kĩũkĩo kĩa mũndũ kũũramata na kũũgemia makĩria no kĩo gĩtũragia maitho macio mawĩroreire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gikambura kaunti ya Kiambu njĩtagwo Ngina wa Wandurua.